Good morning, mwiroreri wa Kameme TV. Turenda kuigira thini wa ndereti ya Cararuku njitagwo Ndungu wa Mburu gwitu ni kuria rari gicagi gitagwo Karatina. Twina mheshimiwa James Gakuya kuma kuria Embakasi North, na twina Dennis Gathai akoragwo kuria gwa Kameme FM, na tumune muthuri Tikimani kwao ni kuria uguo mwena wa Laikipia. Kamwira tuthiete na mbere heka undu tukugita haria mbere nie na wagaci tukianjiriria uhoro wigie saving, tondu he na kaundu kaumiritie he mundu ugite ati andu magire gukorwo magisave mbeca akorwo ni utwarite ciana cia kuthukuru ya goro muno abe cieherie kugati ni gukorwo turorete in an economic depression. Undu ucio twakorwo tukiu credit kwe mundu gwetwa James Mwangi, no kuringa uthuthuria twathie twekanga undu ucio ndugetwo ni James Mwangi wa Equity, no maundu maria maugitwo ni maundu mara make sense. Undu uria ngwenda kweherania ni uhoro wigie mundu gwetwo CEO wa Equity James Mwangi twe ugite uguo, no maundu macio ri akorwo ni wikaraga nyumba ya goro maundu ni marito muno thini wa bururi ihinda riri akorwo no ikara nyumba ina goro muno uthame uthie nyumba cheaper, akorwo ciana ciaku ni irathie thukuru ya goro muno onayo thamia ciana icio ni iguthoma ona kuria kungi ate nigetha uthie ukeyonanie. Undu uria ngwenda gucorrect hau no uhoro ucio wakuga ati ni mundu gwetwo James Mwangi hatikae korwo atiriri ni he kurehe thigithigi kidogo. Reke twarerie mangiriu na muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka IBC etagwo Wafula Chebukati augite ni arikitie kwandikira mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji o umwe na kamiti ya kuhurana na ungumania niyo EACC akienda aria othe magwetetwo thiini wa ripoti ya maumirira ma uthurimi wa mathabu uria ukoretwo gitwarithio na mbere ni kamiti ino makinyukirio makinya ma kiwatho. Araragia thiini wa kaunti ya Makueni na araugire ati no muhaka mbeca cia muingi igitirwo na gutire muruti o wothe wa wira kamiti-ini iyo ukuruhanitio na mahitia o mothe makonainie na wanangi wa mbeca cia muingi ugukorwo agitigwo na thutha. Na wale ambao walihusika na kufanya gharama ya uchaguzi ende juu, hata kama ni nani, hata kama ni staff, hata kama ni commissioner, hata kama ni mimi, nasema hatufai kuwa wa Kenya. Kama ulihusika unataka uwe ndani, ukae ndani. Niguo Murugamo wa muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihakani wa IBC Wafula Chebukati iguru rigie guigiririki thiini wa mirutire ya wira kamiti-ini ino. Kuringana na Chebukati, uthurimi wa mathabu no huthiri wa mbeca hindi ya githurano kia mwaka muhituku kamiti-ini ino ni urekereire na maumira maguo makarekererio, na nikio mwehotorete gutigira aria othe magwetetwo riboti-ini ino ni makinyukirio makinya ma kiwatho gutekumakania ikiro ciao. Ukiri uguo Chebukati ugite ni arikitie kwandikira mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji undu umwe na kamiti ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini ni EACC makenda amwe aruti a wira thiini wa kamiti ino makinyukirio makinya ma kiwatho ari hamwe na uria urari CEO wa kamiti ino Ezra Chiloba. Na hiyo ndio maneno imefanya tukamwachisha kazi ambaye alikuwa CEO, lakini mambo ya kufuatilia hiyo ni mambo ya DPP na nani na EACC. Uthurimi wa githiini uria weriga gutafanio wonanirie kamiti ino ndingihota gutariria kuria makiria ma ciringi bilioni 1 undu umwe na wagarari wa mawatho moguri wa indo hindi ya mihango ya ithurano iria ciatafanirio mwaka muhituku. Chebukati akihita no muhaka kamiti ino icokie riri wayo na njira ya kuheria iria matakoretwo na uigiririki wira-ini wao. And it's our duty to reform that institution for the time we shall be serving office, because we are also Kenyans, hatuna nchi nyingine. IBC tunataka kuwa na zero tolerance na hatutaki kusikia chochote. Kama wewe unasikia kuwa mtu ya IBC anakuitisha pesa ili ujiandikishe kura, tuambie sisi, huyo mtu ataenda nyumbani mara moja. Murugamo ino ya Chebukati ikionekana kwa gutwarana na reciria ria seneta wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo uria ugite mathina ma kamiti ino matingitwithanio na njira ya gufuta andu wira kuona ni marikiru na magiro ni kurorwo na ritho ria keri. Kilonzo akiuga kamiti ya IBC irenda mugaruruku iri yothe na kuhoteka yombo weru kuona nginyagio muthi matire mahota gucokia ciuria cia fatairia ya Kenya makoretwo makiyuria iguru rigi hoti wayo wa kurugamira mihango yothe na njira ya uma na utheri. We have lost confidence in IBC. Who is going to do this for us? That's number one. Number two,
Kama makomishna wanne wameresign, wameenda nyumbani, Bwana Chebukati, where are you going to how are you going to conduct your work? Chebukati na Kilonzo mekwaragia mari kaunti-ini ya Makueni hindi ya kuruguria mihango ya kwandikithia aikia eru wa kura kuria kamiti ya IEBC rogoreirie kwambatira ithaburi ya aria meandikithitie ta aikia kura guku bururi-ini kuma milioni 19.6 nginyagia milioni 12. Girifotera Kameme TV, retora kwa Nugari wa Kamau. Turenda kwambika dereti to hauroci ne roro hegi maundu maria magumeire kamiti ino ya ithurano na mihaka IEBC. Reke kwira maundu maria twirigireire IEBC gukorwo gika. Wa mbere no nginya tukorwo tugitabania census, na census niguo utari wa andu. Undu ucio no nginya tukorwo tugika. Undu ungi no nginya tukorwo tugika kindu gitagwo boundaries review, kana kurora mihaka itu ria ikarite, na mihaka iyo igukorwo ikirorwo thutha wa kuheo report ya census kana utari wa andu. Na wa gatatu hena debate iria irathie na mbere igie gucenjia gwa gatiba. Muthenya wa rucio ni twetereire mubunge wa Kiminini Chris Wamaru akorwo agitwara bill kuria bunge ya gucenjia muthenya uria ithurano cikoragwo cigitabanio. Neyo yahota gukorwo niyo gakorwo itriga ya kuga referendum uria igukorwo igikwo. Macio nimo maundu maria twetereire gukorwo tukiona IEBC ikiingiria thiini wamo na gukorwo igika thiini wa miaka ingi 3 kana eno guo igukorwo igiuka. Ukiuria kiria kinene muno ni atiriri regia ya maundu macio mothe na mathina maria maronekana magumeire kamiti ino ya ithurano na mihaka IEBC ri ni gukorwo igitabania maundu macio mothe na njira iria yagiriire, kana ni ukunyita mbaru miario ya senator wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. uria ugite no nginyagia IEBC ino ikorwo igithondekwo ringi. Namba ni kifungo mugwanja inya kifungo igere imwe igere inya ithano kana ithathatu kana mugwanja, kana kifungo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu. Ni ugwitikanira na Mutula Kilonzo Jr. ate IEBC tome disband tome thondeke ringi. Ni gwitikira na ni ngoda kuga uhoro wigi ithurano thiini wa bururi kana kundu oguothe ri ni uhoro koragwo very sensitive. Umenya muthuri uyu aranyitiriire maisha ma Kenya milioni 40 maisha gatwe milioni 48 na koguo uria guthiite na mbere ni ati otoria gugite hau kabere andu nyamu igwitwo IEBC kiria giatumire tuikie kura thiini wa referendum tuge turende tuike independent ni kumaanisha andu acio mabatie gukorwo magitua matua matari na kindu giothe gigitwo political interference. Ona nitaharia tugaga jaji magana githungu jaji abatie gukorwo above board like the Caesar's wife. Ati mundu ucio ni aramenya gatika undu na kamo angicukirwo na koguo handu haha ri andu tha icio tungithi guikia kura tuge ati kan tukwenda IEBC ka tutikumienda ri andu mangiga matikwenda ni matiri na imani na IEBC. Ucio ni rwa mbere. Wa keri kire gitumite IEBC kinya haha ri ni management. Muthuri uyu hingore onire ni kwambia kuhingicika oguo ri ni tondu for the sake of Kenyans angiambire gutigana na giti kiu othe marisaini tucokio haria Baranginyo ona ko tukumahorania maita 10 nginya tuone andu aria mabatie gututongoria. Undu ucio wa keri ni ngoda gukoswa katiba na ti gukoswa katiba no gukoswa uria twa implement katiba. Na icire henya mucitagwo commissions ndiramenya cikinyite cigana. Ino ni imwe kuri JSC kuri cigi cio kenda commission iria twacithondekire thiini wa gatiba ri undu uria wari muhimu muno thiini wa gwikira commission thiini wa gatiba ri ni gutigirira ati nigwakorwo na kindu gitagwo checks and balances. Ni andu ari koya mangihota gutua matua independent hatari na judiciary na hatari na andu megutwa executive. No riu tha ici ri twekire uhoro twerehiri uhoro wigi ukabira muno thiini wa ndeto ici sachi that Mugikuyu na reka njuge uguo Mugikuyu na tuli aingire Mugikuyu no gikuru wikite wega atia no qualify tiete thiini wa wira ritwa ria kuri ngituru hau wamba kurorwo na maitho make Mugikuyu nuona tukambia kurora niguo tukarora riu na tina uru no ndigukwenda ndikugata commission issue no hari commission ingigutanjira commission ita ithano tondu twathire tukirora uria wari na mba ithano no ndari hari kabira icinge ciothe tukimwikira handu ariku commission issue ikiharagana ukira muthuri to cokiro ore mundu ta Isaac Hassan
Isaac Hassan na tikumutetera ni mundu wakinyaga handu akauga niguo Murugamo wakwa akaheana direction thini wa commission etiguo na kuoguo ona commission ino ni koretwo ina mathina na niyo matukinyitie handu haha na kagure mburu to ndana korwo githurano-ini ri mundu guthi githurano ucoke process iyo yage kwagirira uria yagirire ndirauga riu uria mundu taraira agikorwo kiigua gikonda ndaiganire na commission ino niwe tumite kana commission ino niwe tondu Uhuru ndari na mahitia Uhuru athire akihoya kura agikirio kura nona igoti rikiwa process niwe rari ki na this gentleman is the one who was managing that kuoguo tha ici ni ingiuga they do the honorable thing moke mbere ya muingi matuga ithuĩ ri ni tondu wa integrity ya bururi uyu na integrity na gikitio kiria tuhete andu aya Kenya ithuĩ ni twatiga wira IBC yo yenyewe ni tuonete ni koretwo na mathina maingi muno no mathina maya ari ni mathina internal kana ni mathina mararehwo ni ateti boro IBC ni manitoi na Kenya ni moe ni gukoretwo na mathina maingi na no ngwire ati mathina ma IBC maumanite na siasa na marumana na siasa niki ni tondu andu aria manatongoria kamiti ino ya IBC ukaigua uyu afrontirwo ni mwena wa gisiasa uyu afrontetwo ni mwena ungi wa gisiasa na ni ukiwe mburu ugutinde kwa haha ne ng'ania wi hau go serve interest cia mundu uriku koguo akwira kuria wathie ni no kwetha kana noyo ni ra make sense kana de ku make sense umenye we ni no koguo nani no jitikania na senator wa Makueni IBC ni tubatie kumifunja na tumiri constitute weru na noga wega muno mburu tukiambiriria mwaka uyu twerekeire 2019 ni tugwika census iyo ri ni ka inform tukiingira thini wa boundaries review no uririkana maundu mothe megi especially maundu megi kugarura mihaka ni maundu very sensitive koguo tutanakinya kugarura mihaka na tutanakinya ginya githurano giki kingiri ni tubatie uko tuthondekete IBC ina wigiririki IBC ingihoko ni mu Kenya o wothe IBC kundu ma commissioners maraiguana kundu ma commissioners gutari na kambe uyu na kambe uyu ungi tondu ucio niguo thina uria koretwo kiri IBC kwina kambe ya chairman kwina kambe ni wengi taru kwi ma commissioners IBC matuikaga quote and quote ni matigire wira no gwatuika kiwatho matitigite wira Riu tutimenya kana mewira kana matire. Riu tutimenya mewira kana matire wira. Mara gwatuika chairman na ma commissioners ya matigarite. Matinge make decision o yothe thina wa commission tondu matikinyitie threshold. Uguo riu twina in a confusion state. So ni turabatara committee no tumifuje weru. Chebukati na timu yake metikirania atiriri. Ithu ni turakonductire githurano kia mwaka wa 2007 we have had our day. Riu mehere turehe commission njeru na riu hani ho ngugaga atiriri. Twambe tweherie ateti from the picture tondu thina wothe urehagwo ni ateti tondu muteti akoragwo akienda gupush agenda yake kana agenda ya murengo wake wa giuteti tuikare thi o to ria mburu wi muthaki wa mubira timu yanyu mugituika kwa muhano timu yanyu ya Karatina ya kwanyu kuria mucii ni mugucemania na timu ya Kimende no mutingituika mugucemania na timu ya Kimende na inyuĩ ni inyuĩ murenda gucagura rifari gutingithio inyuĩ ni mwibange aria mebange mureherwo rifari neutral riu rifari witu ha ni IBC na tubatie guthondeka IBC ina andu neutral matarehetwo ni murengo uyu kana murengo uria wa gisiasa nigetha nao makahota kumeki matua na decision cie very fair kuri miena yothe ya siasa whether we wa kiama kinene whether we wa minority whether we independent mundu wothe akorwo maundu make mothe ni marore wega thiini wa kamiti ya IBC Mheshimiwa boro andu ningitua kwaria ciĩgiĩ IBC no njugire for the first time ngarari ciakoretwo ciĩ nyingĩ uria nyamu gwitwo Isaac Hassan aria mahamurithirio kuma wabici ona uria ya constituted ungirora ri thĩinĩ wa during the tenure of Isaac Hassan ungirorire nyamu gwitwo commission iyo andu ametagwo ithiramu mari makiria ma 70%. Others were less than that. No gutiari negene gutiri mundu oigaga ati nyamuyo ndiri na face of Kenya. Ndiuragia kiuria kimwe mburu andu ngongori atiriri. Tondu riria tura commission ici ira constitute ciothe. Commission icio ni nyamuno ngironire commission iyo nemwe ratongorio ni mundu witagwo Mugikuyu. No gutiri mundu wa negenaga hekero mucimari gutiri mundu ungenegena hekero mukusi gutiri mundu ungenegena no akorwo Kamau na urigwa inegena
ugo wambere urenda ba gwicuka ngeuria tiriri yani ithuĩ tutikoragwo tũrĩ a bũrũri ũyũ tondũ tũtigĩtĩkĩrĩkaga kana tũtirĩ handũ tũngĩtĩkĩrĩka tũtongorie tondũ tũkuagwo ta mĩtũ nĩ andũ arĩa angĩ kana tũigagwo ha nĩ andũ arĩa angĩ njuge commission ĩyo yainũkirio nĩ mũndũ wĩtagwo Raila Odinga tondũ oigire ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩku tondũ ndĩ na mũndikĩrĩra ta mũcindi na kĩrehe thogothogo andũ magĩikare na njũng'wa magisettle out of court makĩgĩa na mũbango ũrĩa magĩire naguo wa gũcreate the current ĩranyitwo no cancer ũyũ ũrakora atĩ ĩrenda gũteng'ũra kinya gĩthurano gũtarĩ president mũndikĩrĩre ũgakora atĩ kwĩ mũndũ ũra-resign agateng'era New York akareheana matũhũ kũrĩa akera andũ megwĩtwo those international communities magirĩre gĩthurano gĩa Kenya tondũ gĩthurano kĩu gĩekĩka ti gĩthurano ũgakora atĩ andũ mekuo mindset na marugĩtwo koguo ningiuga ngetũgĩra kũcoria mũndũ wĩtwo Chebukati nĩwe mũndũ wa mbere ũrĩa wagĩrĩire kũinũka tondũ mũikarĩri wa gĩtĩ no rũngaga kĩrĩa commission wa atongorete tondũ ariko principal wa thukuru ĩkĩaga discipline tũtingĩamba gwetha mũrimũ handũ hangĩ no nginya wethe mũrimũ kuma he principal tondũ no ũregete kũrehe atmosphere ya gũtũma thukuru ĩgĩe na conducive environment koguo niĩ ngĩtua kuga commission ĩno Chebukati gĩthurano gĩkĩona gĩkĩmuthia ndeciria akĩndikĩrĩirie nĩ pressure ũyũ ndarĩ mũndũ wa system na nĩguo kuona haro yake na Charumba aya nĩ akabira ĩmwe ya Baruya no ũgakora atĩ nĩ andũ mararoma two different scripts tondũ Charumba na timu ĩrĩa ya resignire ona kana ya resignire officially kana di official leo na kaya ni viva kana mali mwana ũmwe na mũndũ gĩtwo Charumba ũyũ nake arĩ mwena wake na ũngĩmũrarĩ mwena wake nĩ wa minority na ũngĩkorwo nĩ na minority rĩ gĩtu ũkĩagire kwamba kwehera tondũ rĩu ũgĩikarĩra gĩtĩ atĩ na ndũrĩ na majority ũrakĩruru koguo Chebukati rĩ aikarĩte na gĩthũri nake hũra gĩthũri no ũrĩo nĩ gĩtĩ gĩkĩ kũinũkĩte chairman ũngĩ wetagwo Isaac Hassan ona kĩririkanĩte we tiwe special ona kĩrĩ nĩ agire kwamba kũrora oria atĩrĩrĩ nĩ commission ĩna bata kana nĩ niĩ ta Chebukati koguo no mũndũ ũragire gwĩcokia magoneno ma njĩra eũrie we rĩ aroretie Kenya kũ tondũ mũtu wa mbere nĩgetha tũgĩe na new one no nginya etĩkĩre kwehera nĩgetha tũri constitute akorwo ti ũguo mũnene wa bũrũri kwĩna mathenya macio makĩrĩ matigaru nĩwe wagire kuoya ikinya rĩu rĩngĩ ya kũrehe process ya kwĩhuria mathenya mau tũtanambĩrĩrie gũthiĩ tũkĩgera barabara cia Karuma kwĩna other channels kana mechanism cia gwĩka overhaul ya that particular commission tondũ mbũrũ andũ ũratwĩra atĩ tugathiĩ gĩthurano gĩa senator tugeka kĩa migori kirekwo nĩ minority ya andũ arĩa maramake decision meko make decision ya minority kinyeri koguo nĩ tugagĩkorwo twĩna faith na commission ĩno agĩkorwo decisions are made by minority team koguo nĩ ũngĩnjũria Chebukati agire gwĩka Kenya's good abe edikire kweheria nigetha process ya reconstitute yoneke no rĩu rĩ ona tukiaragia ũhoro wa reconstitution nĩ tuona twathoma haha ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Karuma na mendekithia marĩa namo nĩ tucoke harĩa bara nginya oĩ tucirie ũrĩa IBC ĩkoragwo constituted njĩra iria andũ mageragĩra nigetha tutigĩrĩre atĩ twĩna commissioners na twĩna secretariat thaa ici rĩ secretariat nĩ ĩraruta wĩra ũguo nĩ tũĩ tondũ ĩyo ĩkoragwo nĩyo engine ya kĩrĩa ya IBC no rĩu haha harĩa harehaga thĩna rĩ nĩ ma commissioner maya mũgwanja marĩa makoragwo me haha gugakorwo atiriri ciama cia kĩũteti bwana Kĩmanĩrĩ nĩ ciraingĩrĩra mũno gatuĩka ehe nĩ kũkũrehwo andũ kuma kwĩ kĩama gĩkĩ na kĩama kĩrĩa kĩngĩ na maũndũ ma gĩthemba kĩu tondũ njĩra ĩyo hĩndĩ ciothe nĩ irehaga thĩna rĩ hingo ciothe rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩgera bro andũ ngũtana kĩrĩ hau natana na mũthuri ũcio rũtĩ rwake rĩ wambe menye for the first time ihinda rĩrĩ rĩa Chebukati andũ moigire matigire makanitha na nĩ makanitha matigĩirwo na nĩmo matũheire andũ koguo rĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũgĩte nĩ very neutral na nĩ hĩndĩ ground very neutral ya kũrehe andũ matarĩ na njĩra cia ũteti koguo rĩu angĩkorwo nĩ hũrĩte ihiga rĩ no rĩu ona makanitha nĩ matuĩkire very political rĩu he handũ ndĩraiguire rĩu tũtikũnyita andũ arĩa maraungumania rĩu tũmahoere
tumahoera macenjie ngoro matige kuiya etwira bishop na no wega no rĩu ũhoro wĩgiĩ IEBC rĩ wa mbere ũtũrĩa mũgĩkũgire gĩthaka kĩa IEBC nĩ kĩanĩtie mbwe thaa ici na haho na hatirĩ ũhoro wa kwaria kana nĩ mekwehera kana matikwehera IEBC no mwake gabunjwo iyo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ by elections thaa ici rĩ no ũngĩigua atĩ nĩ gwatangatho kĩndũ kĩretwo referendum ikinya rĩa mbere twende kana tutiende no mwaka mekwehera it is not a question of whether, it is when. Na kuoguo rĩ niĩ ngiuga njĩra iria iria cigĩtwo gatiba rĩ cia kũrehe commission ĩgwĩtwo IEBC rĩ njĩra icio nĩ njega na nĩ ciagĩrĩire na tũbatie gũcicenjia thĩna nĩ independence ya commission ĩno na niĩ ona ngiuga kũrĩ ũteti bwana Dennis ona ngiuga kũrĩ ũteti ũroka mwena ũyũ ũngĩ rĩ management ĩrĩa ĩ hau ĩtongoretio nĩ chairman ucio nĩwe ũbatie gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo buffer arigĩrĩrie koma commissioners kũrehe ũteti unaona ona korwo ũhoro wĩgiĩ Isaac Hassan nĩ akĩrĩ na andũ makĩiguithanĩtie wega mũno rĩ haha ũrĩa mheshimiwa wa Embakasi North auga rĩ andũ haha rĩ ũyũ araria kĩmwe CEO araria kĩmwe unaona chairman araria kĩmwe othe nĩ baruhia unaona with all respect na baruhia nĩ andũ aitũ ndirauga na njĩra o yothe unaona no nĩ mararemirwo nĩ gũtongoria bũrũri ũyũ na njĩra yagĩrĩire mwena wĩgiĩ gĩthurano kuoguo rĩ niĩ thĩna ũrĩa ũroka nĩ handũ hau hegiĩ management yao kia ta rĩu rĩ ũronire mũthenya ũngĩ tũrarĩ na waziri wa education with all due respect no rĩrĩa ciongo icio iracenjanirie ũguo rĩ gũtirĩ system iracenjirie tũrĩ na Professor Jacob Kaimenyi unaona igweria no rĩrĩa gwacenjanirie ciongo ũguo rĩ tukiona maũndũ different na gũtirĩ system ciacenjirie kuoguo niĩ ndĩrabwĩra yes in the person yes it contributes 80% ya failure kana success unaona ũguo ũyũ rĩrĩa ũkĩte haha ta rĩu rĩ commissioner is mũndũ gwĩtwo Chiromba rĩ Chiromba obĩtwo nĩ commission iyo no Chiromba ndacagũragwo nĩ bunge ithe tiguo bunge thondeka commissions commission nĩ thondeka administration unaona rĩu gũtirĩ magianĩte na chairman agatũra na which hand akambiri gũcokora mũndũ unaona rĩu ndauga mũcio arauga atĩ ndakĩta nyandĩkĩra akimarwa nyandĩkĩra ao imagine wewe utitire gũcokora na tũreterera atĩ oke atwĩre ũrĩa wacinda gĩthurano kĩa o president rĩ nĩ ng'ania wetereire ũkaigua WhatsApp atĩ marũa nĩ mandĩkĩrwo Chebukati I mean mũndũ Chiromba internal issues unaona iria tũtatie gũkorwo kuoguo niĩ mũrigo wothe niĩ ngũigĩrĩra harĩ management the head na nĩ ngũunga mkono bwana mheshimiwa Gakuya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ atigarĩra gĩtĩ kĩu no rĩu rĩ Chebukati ũyũ mũrahũra mbara nene ũũ rĩ to wĩra wake araruta wa gũgĩtigĩrĩra atĩ commission nĩ ĩraruta wĩra Dennis na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo commission ĩno nĩyo yũmbĩte secretariat ĩno rĩ nĩyo ĩthondekete secretariat ĩno rĩ nĩ wĩra wa chairman kũmenya kana commission na secretariat nĩ iraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ angĩkorwo arona thĩna wĩ thĩinĩ wa secretariat na ũrĩa mũrauga atĩ ũtongoria wa secretariat naguo nĩ mũũru rĩ ikinya rĩrĩ rĩake rĩa kweheria Chiromba na uge ahingũrĩrwo thitango rĩ mahĩtia make mega bro he andũ tũrorana nawe tondũ wa mbere Chebukati ta chairman wa IEBC rĩ kwa mũhano ũngĩmenya gwaku mũciĩ kwĩna thĩna rĩ ndũngĩthiĩ na gũkũ bara ũgĩtuhũka ũkĩraga andũ nĩ mwĩ gwakwa kwĩna thĩna na nĩ ndĩramu rĩu rĩ maũndũ mamwe nĩ makwamba kwĩta kamũcemanio mwĩta nyũmba mũikare thĩ muge hana ona wanjagĩrĩria bedroom mũkamba mũkehingĩra hatarĩ na ciana no rĩu Chebukati kaũndũ gothe kaumĩra nĩ wakoragwo wa mbere kuma na gũkũ nja kũhua biringi na actually Chebukati nĩ mũteti na ona nĩ tũya rũgama gĩtĩ gĩa nĩ mũteti na ũrĩa ekaga maũndũ nĩ ũteti ona nĩ wamuona haha rũgano-inĩ rũrũ rwarani tũtananjia rũgano rũrũ
ona githikiria mundu ucio uria araria ni muteti ati ona mungiko kwina mundu ramwitia mahaki guku ukai mutwire mundu ucio enda kumwira atia ucio ni mundu uremetwo ni wira na ndabati ona gukorwo akiaria ta chairman tondu macio ni maundu maria metagwo na githungu housekeeping issues mukamenya haha hatirathie wega no handu hakwanirira ni twicokaniririe tumenye atiriri we mundu no uratuguithia na ni tukuria urekebisha haha wakira kurekebisha ri tondu no ithu tuikuhete wira ri ni tukuria weherie no riria wathi na gukunja kwanirira ginya maundu ringi ona ti mathuthurie wega no umanja na guku no wanirira umenye the moment wahingura kanua waria uhoro ucio ndukaũcokia na guku no uma muingi-ini so mundu witwa Wafula Chebukati na committee na commission yake acio wao ni muthiru acio mabati uko mainukite riu tuko tukiaririria uhoro wa ku reconstitute IBC na ma commissioners angi eketobe tuwe thimu thina mbere na gutuhurira thimu mwiroreri kibugo mugwanja nya kibugo kabugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu tuguthondeka ati tugutigirira ati nyamu ino ya IBC commission ino ya IBC ni raruta wira na njira ria yagirire rikiratha good morning Garana yoro aku Tawanya brother na wale haze kai. Tukigendelia mikaza kuya mwana hawe na dai. Wagire kamono makeria. Na mudurio sioge. Yo nanda ile kale kibia. Kaza yedo kere chojo mwana watokia doge totete muno do tatikwere ga mwana oyogi. de karutha Awe karola. Ne kera ka ulu nyami tado gigira hade ki. Kwenda kuga mondo weto eno IBC no ri kwenda fujo yobe kwenda fujo nyamu no meherio de agikorwo mondo tari na mahetia keherio yo na maratio kate mario mawira ati matiehere tiesiuri tene muteka gutegira atuteithia efatie ko fujo amambere masawo wero na gwethwa ngeru mareho ngeru thengio muno mwana aroneka kwaje ni ngereirwo ni uteti muno tine maigereire na njira etari njega riu nikio nginya ya fugugirio ro uguo kiona riu maundu gutiri undu ungithi na mbere tondu wa mbere uyu ni muteti onake na tigo ngenda kwirikirima maundu-ini mangi na mari tondu nginya aramenya ringi ni akabatara ihinda tua Ndongo andu mari mako no mekurutwo nja ya Kenya aria matari ateti matakahutia ateti Mwacimu arori atiriri wa Nyambura kana tugukiruta andu na kuria nja tondu ithuothe thiini wa Kenya tukoragwo tu involved no teti thank you ni gutuhurira thimu aya tinda wega muno no geithia andu athika shukran ciro ndungu wa Nyambura ekuria muno wa thika kiai yo kwana atia baba hello baba baba kwa watia wethire na uruo na hanini horo wa Naivasha Naivasha ni kwa ratio ukagiviria bodikia kwara atia kiai Gwera ndio tukoragwo tugiye guoko miena yothe thengio muno ndio ndio bodikia wacha materia gitu na no wetu gitu gitire hukumania JKA Koimara Akita ukagiviria ya heshima aje jaudini bolo itu twende themo ngai joke jugia terere ku ikawora kai magutaba manini ate ndoe twekereirwo taxi nginya time-ini gatheru kana gukuhitana gatheru hello gatheru ona tondu wa nguru ni ndire na uruo na hanini horo waku gatheru ndio ukanga gatheru kuma kama gatheru kwa thurai Kimura mwana ito kama ni ndikayo yazo kama ndo TV bloko ndio mwana tini wa yegerete muno gatheru ni wika wega ni gwikira broko yo niguo mwana Dennis gatheru kwerwo atia utina bro na muthuri cionge iyo na ndagithika gatheru thengio tugwabo ngende adarati kajiya tere ndio wa mwana wa DC hello Diena mbere ntura ai kari gani okay eketo todo icio turogereirwo taxi ya airtime kwiciria niyo rarehe thina getuone kana twina na taxi ngi ya internet ni turekereirwo getuone kana ici ni tuguthoma nacio Facebook kuria Joe Mudia ekuria ruirwo arauga atiriri IBC irabunjwo yake tugutura uguo na gutire mundu utoe commission ya Hassan yainukirio ni baba na andu ake thina nduri na IBC thina
thina ni Chebukati niwe uremetwo ni wira wake ni ainuke ona ni toy aturite muteti wa ODM in short kwenda kabisa Eunice Gethogori Elondiani akauga ni bunjwo yothe hau hatikoragwo na mbica njega tondu matihotanaga o enyewe ona kaba iria ya Hassan ndiari na ngui iyo agakuya ni metekeririe hamurithio James Ngoge ni ndiramunga mukono kabisa ni mathie othe nginyagia Chebukati tuthure angi eru after handshake ni tukugia na IBC njega haya Bruno nake akauga nie ndirona kamiti ino ni njega kiria mabatie gwika ni kuihuria iturwa icio itari na arugamiriri no maoni mega Vita mukaruruine macaria kauga atiriri Chebukati ena maundu matari ma utheri ni atuhe uma wa maundu Daniel Fudi wa Ndakaine nake akauga atiriri uria mekwenda Wanjiku agaruragwo ta mutura ithue ona tuge atia matiguaga yabunjwo mekurutirwo mbeca cia kumariha ku magutaine maria turariha DJ Mark Japanese nake akauga atiriri hakwa nguona ari wega IBC ibunjwo no yabunjwo magie na kahinda kega ga gucagura makamishina agiega matari na ihenya nigetha tugie na IBC iguikara ti o hindi ya githurano tukabunja IBC Baba Jao nake akauga atiriri IBC ndibatie kubunjwo kwagirirwo kuiyurio mathenya maria makamishina matigire wira nake Sakago akauga atiriri ndireciria ati IBC yobwo weru ni gucenjia asa ni gucenjia asa Kenya ni ithako tukoragwo nario haya macio ni mahoni maria wina mona ni mega thie na mbere na gutwandikira message na gutuhurira thimu ni tugukorwo tugithi na mbere na gucithoma ona kuoya message iria urathie na mbere na gutwandikira he handu tuma hari uguo hegie uria IBC constitute agwo kana uria koragwo githondekwo ndenda njoe comment yaku imwe tu ya muthie nigetha tuthie uhoro wigie bebe in short wa mbere no muhaka yambiririe kuma kwi presidency muthamaki wa bururi agikora turahuthira the right channel tutikuhuthira ici cia kwariria na ukando no wagirire gukorwo guthondeka committee ya kuya na mushitagwo invitation kana ya kuya applications iria tondu application ndio cithia gatheti-ini ikandikirwo na applicants magaheo nafathi ya ku apply koguo thutha ku apply na hakiri committee ikaga shortlisting na committee ikaga shortlisting ni wetigagwo na number cia maiganona neo finally neo recomendaga maritwa nigetha maritwa macio magacoka magoka bunge na moka bunge mahituka magaituka maritwa ma commission koguo process iyo niyo main na niyo legal process no kugona njira ingi cia ku negotiate out of that the ndio niguo gukaga nyamu icio citagwo negotiation out of the legal system na no guketa njira iyo rale hone karuma tondu twarakorwo na IPPG na tugakorwo na maundu ma muthemba ucio koguo gutike ndu gitange kinyaneria but we are not in crisis maundu tamaje makwariria out of legal system moka rire kuna crisis but we are not in crisis koguo le direciria tutomo haka tukoraga njira ira yagirire tugathama ruwi tugathi turuwi twakando o tuhuthire njira iyo tondu system iho na ndiruga korwo no kuhoteke commission ino ya ndocio mato 3 commissions ayo magenda guteithia Kenya hanyuke ni kweheria tuli constitution rimwe kana tondu twetagirira Raila twiri uria tugwika ri twetereria twire kana IBC no ni njega kana ti njega tumenya ka uria tukumihamurithia twarie cia mbembe arimi a mbembe kuma gitaru-ini kia Rift Valley ni makaite ugondereru wa thirikari hari kurikia marihi ma mbembe ona thengia wayo gukorwo irekereirie ciringi bilioni 1 na milioni 400 cia kumariha mateta mao magiuka muthenya umwe thutha wa munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kwanirira ati thirikari ni gukorwo ikirekereria ciringi bilioni 2.1 kwa ihinda ria mweri umwe ukite niguo kurikia kuriha arimi acio oho makiuria kugurirwo mbembe iria mari nacio makumbe-ini
amu nĩ marongoreirie magetha maingĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ na matire na gwa kũmaiga. Kamau wa Mwangi niwe wĩna ndeto ĩno na njĩra ndikandikĩru, tucoke tũmĩarĩrĩrie. Kiriro kia arĩmi a mbembe kuma gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩ gĩthiĩte na mbere kũiguĩka igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma mbembe iria matwarĩte bodi-inĩ ya irio nyũmũ na mbeca ikĩrigia mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme sekta-inĩ ĩyo. Ũmũthĩ makiumĩra gũkũmithia ũgonderu ũrĩa ũrĩho wa kũmarĩha ona thengia wa thirikari gũkorwo yarekereirie kĩgĩna gĩa kũmarĩha. Makĩaria thutha wa mũcemanio wao, arũgamĩrĩri a arĩmi kuma icigo-inĩ itiganĩte mwena ũcio nĩ mokĩrĩire bodi ya irio nyũmũ makiugera marĩha na icunjĩ handũ ha kũrĩkia marĩhi mothe makĩria mũndũ atuĩkĩte nie kũrĩhwo. Haya pesa ambaye Rais mtukufu Uhuru Muigai Kenyatta alisema ilipwe wakulima, tunataka ilipwe kwa sababu wamelipa kidogo, ni kama wamelipa 60% peke yake. Sababu kupitia sasa hivi tunachulishwa pato kuna 422. Haya pesa iko wapi? Hebu kiunjuri na tueleze. So wale ambao tulipewa 1.4 tumeambiwa sasa ni 900 and something imelipwa. Bado iko 422. Hiyo pesa iko wapi? Nĩ mathiĩte na mbere gũkaya kũgwa gwa thogora wa ikonia rĩmwe rĩa mbembe makiuga marongoreirie gũtara hathara angĩkorwo thirikari ndĩkũingĩrĩra ndeto ĩgiĩ mathogora ma mbembe iria marĩ nacio makũmbĩ-inĩ. Kama serikali wakiweka 3,000, cartel wanalete yao 2,000, farmers we will settle somewhere. Bila cereals vote tutanunua mahindi kwa shilingi 200 kwa gunia kama viazi. Mahindi imekuwa tayari kwa shamba na yale ya mwaka uliopita bado iko kwa manyumba. Tunaomba wafungue mara moja ili tuanze kuweka mahindi yetu huko, kwa sababu hivi sasa iko shida. Ciĩgiĩ itua rĩa thirikari rĩa kũgathĩka thogora wa ciringi 75 harĩ kilo 2 cia mũtu, arĩmi acio nĩ morĩtie minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ kũmũrĩka werũ itua rĩrĩ, makiuga o nĩo marahutio na njĩra nene harĩ ũrĩa marĩgũragĩrwo magetha mao. Neshangaa waziri ya kilimo ameongea peke yake kuhusu ile bei ya unga ya kuhusia ile mnunuaji, ile mtu ya consumer ya unga, lakini ya mkulima hajatangaza. Tungependa yeye atangaze bei ambaye mkulima anaweza kuhusia millers. Hiyo imeleta madhara kubwa kwa soko ambaye ni soko huru. Tayari mahindi ambaye imefuniwa saa hii bei imeanguka kwa hali mbaya sana. Makaya mao magĩũka mũthenya ũmwe tu thutha wa mũnini wa President William Ruto kwanĩra thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ciringi bilioni 2.1 iria ciatigarĩte harĩ kũrĩkia marĩhi kũrĩ arĩmi othe bũrũri-inĩ, agĩtĩtĩrithia thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩra nĩ yahukia tũrĩa nĩme sekta-inĩ ya irio nyũmũ. Ruto ũrĩa ũraragĩria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ arathire na mbere kuga minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ egũkorwo akĩgena kaunti-inĩ iria ikũragia mbembe na njĩra nene kiumia-inĩ gĩkĩ kũnyitanĩra mĩario na arĩmi a mbembe nĩguo mathugunde njĩra ĩrĩa ĩkahũthĩka harĩ kũmarĩha mbembe cia kĩmera gĩkĩ iria makirie kũgetha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. He hĩndĩ kwarĩ ASK show, he mũthenya kwarĩ kiumia gĩthiru rĩrĩa kũrarĩ na show ya ASK haha ũguo Jamhuri, na mũtongoria wa bũrũri akiuga na akĩnyitĩkana nĩ kamera akĩra mũndũ gwĩtwo CS Kĩũnjũrĩ akamwĩra mũgerie kũrĩa mũgerie nĩ mũkuona. Haha nĩho tũkinyĩte atĩ thirikari nĩ ta hena mwena ũmwe wa andũ mararuta wĩra na arĩa angĩ nĩ gũkoma makomete, tondũ mũtongoria wa bũrũri augire hena mbeca nĩ ciekĩrirwo budget-inĩ, no arĩmi no marathiĩ na mbere na kũgirĩka na kũnegena na gũteta makiugaga matirĩhĩtwo mbeca, na makauga mbeca iria ona mararĩhwo nĩ mbeca nini mũno itingĩkorwo igĩcokia hathara ĩrĩa mathiĩte ya kũhanda. Nĩ tũraruta mbembe anga Uganda, nĩ tũraruta mbembe anga Mexico, anga nĩ tũraruta mbembe ingĩ anga kũ, mũrĩmi rĩ egũtigwo ha Kĩmani? Nĩ ndarorire clip kauga president na kĩhĩta mbere ya Ngai na tũkĩigua. No rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo bwana Mbũrũ wĩgiĩ mbembe, ona marĩhwo mbeca ici mararĩhwo wa mbere, nona matirĩ mararĩhwo na gũpromisĩtwo merĩirwo ũhoro wa mbembe icio nĩ ũtongoria ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri, tondũ president nĩ akiugire, deputy president arauga na tũronire marambirie kũrĩhwo. No rĩu ta wĩyũrie wĩkĩre iratũ cia mũrĩmi wĩ kũrĩa Eldoret na kũrĩa Uasin Gishu, watwarire mbembe ciaku November last year,
last year ngiyo muthi uyu ndu urarihwo mwaka mugima ni uthirire na mbeca iria ciarĩ cikũrĩhe rĩ mbembe ciaumire Uganda cigĩũka igĩkĩrwo serious na akĩrĩhwo icio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ rĩ ndũrĩ arĩhwo mbembe icio. Wa kerĩ mbembe iria wĩ nacio mũgũnda ũmũthĩ ndarĩ na atongoria a Rift Valley mbembe iria mena cio ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩgũnda matirĩ kũrĩa megũtwara tondũ wa mbere mbembe iria ciaumire Uganda ciothe nĩ cihũririe ma serious koguo matirĩ kũrĩa megũtwara. Icio nĩ ũndũ wa kerĩ. Wa gatatũ rĩ mũtu naguo nĩ ũgũire na mũtu ũyũ tondũ ũragwa thaa ici ũragwa October rĩ wagũrire bataraitha January ukigura mbegu January unaona na bei ya iguru ndui nguri biashara ri cost ya kindu niyo determine ya kirio uri okwendia kindu kiu unaona riu tha ici ugu marero mendie indo icio raithi niki gikugiria muthuri tore raugire uri uraragia thiini wa mucemanio wa Senate auge ati kaba gukua kure gukara Kenya ni tondu wa mathina mari namo unaona na koguo ni haha riu no njuririe munene wa bururi aingirire undu uyu personally na ukira munene wa bururi nginyoka muigura tha gikinya handu akehita mbere ya andu na ni uyu munene wa bururi abatie kwihita rita rimwe ririo ire Bible na ruhiu ririo ire Bible na ruhiu na gatiba akihita ni tondu wa kuno uri andu mahinyirikire tha ici na nikio urona nginya tha ici ungithi kwira andu horo wigi Jubilee andu aria majagurire Jubilee matunu maratura unaona na koguo ni tha ici uria ingiuga ni munene wa bururi ogo manyitanire na deputy atigirire wa mbere eherie kiriro giki kiri thiini wa arimi ya mbembe mbeca icio ciothe merido 2.1 na mugambo wa munene wa bururi ona ngwiciria mheshimiwa ni akuunga mkono angiuga kaundu uguo gatuikaga policy ni ta watho ndangikarario kaba muthii mushago mwethe mbeca tondu ni promise yago ni tole tu mushaguraga na manifesto unaona kuogu angikora ugire 2.1 billion cirihwo ekiciambe cirihwo Nothaia niĩ mbũrũ kũringana na ũrĩa ndĩrarora ndeto ĩno ndĩramĩrora maita merĩ na nĩ ndĩrona o siasa thĩinĩ wa ndeto ĩno. Wa mbere nĩ ũndũ wĩ very frustrating wĩ mũrĩmi o ũguo Kĩmani arauga arĩmi matwarire mbembe o November last year rĩu ũcio nĩ mwaka werekeire kũinama ndarĩ arĩhwo mũrĩmi we na mbembe ingĩ cie mũgũnda cietereire kũgethwo ona mwaka ũyũ tiga rĩu iria cie mũgũnda cierekeire kũgethwo harĩ cio igethetwo mwaka ũyũ cirio makũmbĩ-inĩ ma arĩmi na nĩ maregire kuoerwo gwa cereal board tondũ gwa cereal board nĩ kũihũru makũmbĩ nĩ maihũru tondũ mbembe ciagĩrirwo kuma Uganda nĩ gakundi kandu cioka ikĩihũrio makũmbĩ-inĩ ma NCPB. Oguo riu tugire mbembe kuma nja wa bururi murimi uria wi guku urimite na thithino yake yothe na kio giake giothe ri mbembe ciake irio ikumbi iria ingi cie mugunda cierekeire kugethwo. Nie ndirona haha hena siasa irathakwo na no njuge there is a deliberate attempt ya gutuma andu matige kurima thiina wa bururi uyu nigetha kugie na gakundi kari rehaga mbembe tondu tanjira mundu ena mbembe makumbi ena mbembe ingi cie mugunda cierekeire kugethwo iria cie makumbi ndoya gutwara ku iria cie mugunda ndoya kagetha atware ku mundu ucio mwaka uyu ngi ni akuhanda irio ndakuhanda agakuhanda niki gukugia ng'aragu kugie unyihu wa mbembe kwagi unyihu wa mbembe ri iyo treasury yarekereria andu rehe imbe oria marekina na cukari rehe mbembe kuma nja wa bururi uguo there is a deliberate attempt na gakundi hena gakundi ingiuga kuringana na niĩ ngĩrora ndeto ĩno hena gakundi karenda gũtiga nĩ ga frustrate arĩmi nigetha matige kũrĩma nigetha nao mone biashara koguo ũguo Kĩmani arauga mũtongoria wa bũrũri akwenda aingĩrĩre ndeto ĩno personally na thuthurie kana nĩma hena groupings ta ici cirenda tondũ wa mbere kũu nĩ gũfrustrate arĩmi wa frustrate arĩmi nĩ wahũrithia thirikari kũrĩ arĩmi acio tondũ ndũkamaiguithia atĩ thirikari ĩno nĩ thirikari yao na nĩ thirikari ĩrora macirahi mao. Mheshimiwa tũrĩkĩrie nĩ horo wiki hamuno mboro andũ na andũ arĩmi aya marakaya ti andũ ti arĩmi a Tanzania na ti arĩmi Uganda na ti arĩmi a Somali aya nĩ arĩmi a Kenya na bũrũri ũyũ rĩ tũrathire gĩthurano twĩna haro nene mũno mbembe ikĩgĩrwo Mexico mũtu wambatĩte ũgacuti kũnene mũno kinya kũragĩa subsidy ya thirikari nigetha mũtu ũgũrĩke ũmũthĩ ũkaigua atĩ mwaka mũgima andu aria ma supply mbembe thini wa cereal matire mani ni ndingorwo thini wa budget committee na ningoretwo rimwe gitindika mundu witagwo Henry Rotich oro wigi mbembe to Rotich niki na ndurenda twikire mbeca thini wa cia mbembe thini wa supplementary akauga ici twikirite ni njiganu ngamura ikire akauga ni maroya data
uria me make sure ati o murimi ni akwamba kudirwo nake arimi aria nini maya matigane na nguthi toru ngrora mbembe mbeca iria ciambire kuririzwo after that supplementary budget makiria ma 1.8 billion ciathire na andu matangikira 10 buru andu koguo ri acia kwithe mage sacrifice nduri na wira nao biashara ya katero-ini and katero is within about 5 number of people icio ngini kambuni ciao koguo ri tukuherithia andu itukinye ri nigetha gakundi gakorwo ati niko karasi ngando na niko turaraga ni ngo yatiriri no mwaka hakorwo ha buru andu hena siasa cia iguru muno na he muhuri wa biashara hari gakundi gaka within wa uratekera urahota gutuika ati ni ara micro manage ukare 1.8 billion ikare ho andu mataikira andu 10 how on earth how on earth na nikio wigirele mwakijuri yatiriri hiyo lazima iwe mambo inatoka mahali ambaye iko juu kuliko yeye. Ndio kiuga atiriri. Ciana iko ni cia kumburo andu. Botie kurumbuia ciana ithano. Wicirie ciana icio ingi iri yake. Tondu icio ingi ciake kuo tugura kuta bururi. Ngujira ciaca reho ya bebe thini wa Rift Valley. It is serious enough. Andu amathia kwa mafengi. Makagira mbia, makagura fertilizer, makagura makarimithia migunda yo na thire. Ugacoka kamaiga makiri ma mwaka umwe taro wa mariha. Megucoka marorio hane mafengi. It is very very unfair. Na ndirire ciria mane mahinda maria buru andu ngo magiri ati bururi ngoro ne turanda kurora mundu ne tuthie gomba gwiciria horo wa matanga ne tuciria horo wa mundu wetagwo thuraku tondu thuraku ne tie kugiona bata twakinya hindi ya guthie kura na hindi no ngithuraku gutiri mundu na mirumbuya it's so unfair ugo horo mwiroreri gwiciria ne twathie twatwarana wega na ni twakihota kurumbuya maigana ona tutina kirikia maria mothe me magatheti-ini macio mangi ni ukwirorera na nigetha nayo kimenye maria tutana tanya ndakwendera muthenya mwega tindia wega na ugie na kimia kega. Thank you very much. Thank you mwiroreri wa Kameme TV ona gukorwo na mathaa ma guikara thi ukerora TV yaku no kanyitanira na ithue ndereti-ini tugire ni ndereti ya gwaka bururi tondu bururi uyu ni witu tuguthie na mbere kuwaka ni nyita itemi hari andi nawe nyita itemi hari uri bururi uyu tukuwaka tondu tutie na riuriro ringi guku ni kuo gwitu tutingihota guthie nja wa bururi ona mabũrũri maria turiganitie uguo tugwaka guku no hoti uria mwathani atuhete na mwathani aturathime na turoge indo. Asante sana netu Kimani turikirie. Thank you mwirori wa Kameme ni tondu wa guikarania hamwe na ithuĩ aria manyitanira hamwe na ithuĩ kugerera ndumiriri ona kuhura thimu twamucokeria ngatho muno makiria na ngeithia andu agwitu Laikipia othe haria maruma ndamucokeria ngatho muno makiria ni tondu uria tuthiite na mbere twaranitio wega ndimwirire bururi uyu ni witu otoria tugire no ithuĩ tukwaka na o mundu otoria muthuri uyu auga o mundu anyita itemi riake ithuĩ tukire tukunyita ritu no tuguthie nja kunyita ritu njoke ndimwendere muthenya murathime mwathani aro murathima tume tukamathe kaguru karime nigakana gabo. Shukran. Thank you muno Bwana Kimani. Thank you muno. Kaguru kaherio muhuine. Thank you very much.